Yo, there's a boy. Muigai ubanaga na kihena nduri gita teno. Yenyobanaga na mugambo idare mone gita noega. Yenyobanaga na mugambo nandire ndainuka itare moka. Wimwaga muthikiriria mwiroreri wa Myaki na Maybe TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii riu ndereti ikiambiriirio guo Muigai era Samido atiriri mutumia waku niorire agithii Amerika ario murimo. Samido nake agagicokeria Muigai wa Njoroge akamwira atiriri kaba wakwa orire na ndege waku orire na nduthi. Muigai nake kamenya ndungiendisha uguo kamwira atiriri wakwa ingienda kumuona no kuoya nduthi waku no withire visa. Samido nake ndakihotekaga akamucokeria akamwira atiriri nithathukumire riu guthii murimo no ta guthii gicagi. Ni ndereti iria iragitrend mwena uria wa Facebook o hamwe na TikTok miario ria magikanirie Muigai wa Njoroge na Samido amu ni wazito eri riu mone maundu ni kemkema tona ta Mama Brenda akauga atiriri very nice following from United States of America. Richard wa Mugo akauga atiriri ona ngiura na mahuru baro no kura maita kura no kura gutiramata orore na design iriku. Josephine akauga atiriri wow no wonder love Samido agakauga haha Samido kafayo I mean ndege kana karma akauga atiriri muguthe kugutha Samido tena ana mburu akauga gutha tena mastyle ididri kaba gukiura na ndege. Maoni ni ngurani hena wa muco akauga atiriri mathie na mbere na juma yukite kana matige nyamu ni performance iria irakiguciririe andu aingi muno kuona nirakamakenirie tondu ni malegend eri marakionanire na marakenia kirindi mwena uria wa Mavo ni mukawa munene kana kirabu gikoragwo kuria mwena wa Embu. Woni waku ni uriku kumana na video no ya Muigai wa Njoroge na Samido? Utawoni waku no tuke wa gushare o hamwe na gusubscribe Myaki na Maybe for more update. Ihinda ringi ni tumagara.